Itanya rĩa thirikari nĩ gũkorwo ihete andũ milioni 10 njanjo gũkinya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, na itanya rĩrĩ rĩaya gũkinyanĩra angĩkorwo mũingĩ nĩ ũkũhĩmbĩria njanjo 5 iria irĩ bũrũri-inĩ. Njanjo ya Pfizer kuma bũrũri wa Amerika no yetangĩraheanirwo tondũ ĩrabataraga cindano cia mwanya nĩguo mũingĩ ũthecwo, no rĩu thirikari nĩ yamũkĩrĩte cindano milioni 2.2, ũguo onayo nĩ kũheanwo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga njanjo noyo ngo ya mũmwe ĩrĩa tũrĩ nayo ya gũtooria COVID-19. The only way we are going to open our country is when we have all been vaccinated. So let us work with our colleagues at the Ministry of Health. Na sisi kwa makanisa yetu, the Ministry of Health is about to accelerate the program of vaccination using mobile vaccination units. So some of our churches are going to be used. Pastors, Pastor Njanjo kanisa yetu ikiitishwa hapa tutumike kwa hii field, let us support the ministry and ask our church members mahali wanakuja hata kwa kanisa wadungwe shindano. Gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ 100 kĩa mũingĩ no kĩo tu kĩhetwo njanjo ya mbere na ya kerĩ ya COVID-19. Gĩcunjĩ kĩu gĩgĩkinyia andũ 929 na 499. Chanjo haitazuia wewe kupata maambukizi, lakini itapunguza makali ya maambukizi kiasi kwamba unapoambukizwa basi utapoteza uwezo wa kunusa kama mimi. Kwa hivyo unapopata muda, ndugu zangu, dada zangu, tuweze kukubali kufanya nini? Kuchanjwa. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wakĩrĩirie, ateti nĩ macoketie mĩcemanio yao ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ COVID-19. Ona kũhana oro ũguo, mwaria wa thirikari nĩ erĩte mũingĩ wĩkunye gũtũ tondũ ona mangĩrwara ateti acio matingĩmateithia. Ni vizuri kwamba sisi wenyewe kama wananchi tuchukue jukumu sisi wenyewe, kwa sababu utakapokuwa mgonjwa ni wewe tukwa peke yako mgonjwa, utakapolazwa ni wewe peke yako. Kwa hivyo na sisi pia kama wananchi lazima tuchukue jukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba afya yangu inaanza na mimi, usalama wangu unaanza na mimi. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 91 nĩo manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 harĩ ithimi 3,435. Gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gĩkĩrũgamĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ 100. Andũ 308 nĩ matooretie COVID-19, 241 makĩhonera mĩciĩ, nao 67 makĩhonera mathibitarĩ-inĩ ngũrani. Andũ 9 nĩo makuĩte iria ikuũ ciagire kwanĩrĩrwo mĩeri-inĩ ya 7, 9 na 10. Rĩu arĩa othe makuĩte kumana na COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ andũ 5,140.